Kaira Jehova riwe hakuhi nawe akuohere tondu niwe umurakaragia Ngai ndagĩkũmena niwe umumenaga Ngai ndagĩgũtiga niwe umutigaga. Mwandĩko macio handũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndagĩkũigĩrĩra kĩgenyo. Yes. Na Ngai ndarĩagĩra mũndũ ng'ũrũ. Yes. Na ndarehaga wega na ũru. Hau kĩanda haugaga atĩrĩrĩ atĩ githĩ ciana icio ciaku ticio ciehirie Ngai, nowe ũkĩaga ihinda ũrũmbũiyo ũhoro ũcio. Yes, warĩrĩ ciana ici rĩ nĩkĩ kĩratũma cirume Ngai? Nĩwanyita? Rĩu hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ kaira Jehova rĩu hakuhĩ nawe. Yes. Rĩu hakuhĩ nawe. Yes. Tondũ nĩ haronania atĩ kwĩ hĩndĩ angĩkũraihĩrĩria akuohere tondũ we niwe ũmũrakaragia. Atĩ Ngai ndangĩgũtiga we niwe ũmũtigaga. Na Ngai ndangĩkũmena we niwe ũmũmenaga. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Yes. Ngai witũ akũrathime mũno. Amen. Mũtungatĩri nĩ ũhotaga ngoro yakwa. Yes. Na nĩ wega sometimes kwaragia ũndũ ũrĩa wĩ ngoro. Niĩ ciugo ciaku nĩ cindathimaga. Amen. Tondũ waragia ciugo iria niĩ njũĩ. Yes. Na ciugo iria nderetwo nacio. Yes. Na ngarutwo nacio. Niĩ hakwa njugaga ibuku rĩrĩ nĩ rũcamio. Niĩ ndina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩ nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire. Aca nĩ kũhũrwo niĩ ndahũragwo ũbuatĩrĩrio ũhoro ũyũ ngĩkunyangagwo. Na nĩ nyonaga ũndũ ũcio nĩ warĩ na gĩtũmi mũno kĩa Ngai. Yes. Tondũ rĩrĩa tuoka tũikara thĩ nawe haha rĩ ithuĩ ibuku rĩrĩ tondũ tũgĩthomaga nĩrĩo tũthomaga ngoro citũ ciuma nyinamu Ngai witũ agatũma citige kũinama. Yes. Na nĩkĩo ngwĩraga ũkeiguaga wĩ mũciĩ tũtigaikaraga twĩthunĩte ta kũndũ kũngĩ andũ mathiaga methunĩte ndũngĩkorora ndũngĩnyua tũmaĩ hihi ũngĩenda. Yes. Nĩ ũranyita? No ngakena tondũ rĩrĩa ũroka ũkaheana ũhoro wa mũgate ũyũ rĩ to niĩ wiki ũrahe nginya atwĩroreri aitũ. Na nĩkĩo itendaga kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa matũroragĩra me kũnene. Nĩ ũkũririkana last time nĩ twendithĩirie dada Sara wa kũrĩa Amerika maũndũ mega. Yes. Na nĩ ndakenire mũno njiguĩte nĩ mũini tani. Yes. Na ngwĩciria tuma haha nĩ wonire ndathire thiĩte channel-inĩ ya dada Sara. Yes. Na ngĩamba gũ-subscribe. Dada Sara Ngai akũrathime. Amen. Nĩ twarĩire mũno mũthenya ũcio na tũkĩhũna. Yes. Tondũ mũrũ wa ithe witũ nĩ wamwĩrire no nginya tũrĩe ranji na tũkĩrĩa. Yes. Gwĩ kũu rĩ Ngai witũ arokũrathima. Na tondũ dada Sara wiki twendithĩria wega. Yes. Diaspora kĩnjumũra. Yes. Arata ithuothe arĩa matũrũmagĩrĩra. Amen. Arĩa mathikagĩrĩria mũtungatĩri na ciugo njega. Yes. Inyuĩ mũkoretwo mũkĩhũrĩra mũtungatĩri. Yes. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ. Yes. Na mũtungatĩri Ngai agakũhe favor. Na ũgatikĩra gũthikĩrĩria arĩa marakũhũrĩra thimũ. Yes. Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mahũragĩrwo thimũ na matioyaga. Yes. Niĩ nĩ ndĩ complaints nyingĩ mũno cia andũ arĩa tũkaga mĩtambo-inĩ kana andũ arĩa mena channels mahũragĩrwo thimũ na matioyaga. Na mũndũ nĩ arona thimũ kana wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũkaigino kana ũkamwarĩria ũru kana wandĩkĩrwo thamanji nĩ mũndũ ndũngĩmũcokeria. Ngai akũrathime. Nĩ ũguo ũteaga mũthenya waku wa kũhurũka ũikare thĩ warie nacio marakũhũrĩra thimũ. Na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio ũkoretwo ũkĩmatungata. Ndĩraririkana mũirĩtu wahũrĩirwo thimũ nĩ nyina atĩ nĩ anyitwo na arendekana 200,000. Kĩra mũtumia ũcio tiga kũrĩra na ngoro nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrĩra nĩ ngũhoria thimũ. Tondũ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ mũirĩtu waku ũtukũ wa ũmũthĩ nderara thĩinĩ noguo gwathire. Tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma maandĩko marĩa watũthomeire atĩ kenagai thĩinĩ wa Mwathani na tũikarage tũkenaga hĩndĩ ciothe na tũhoyage tũtegũtigithĩria. Kuma hau na tũcokagie ngatho. Kuma hau gũgĩtuĩka atĩ na tũtikahoria mwaki wa roho. Na nĩ ũraririkana piũ. Niĩ ndĩ mũririkani tondũ nĩ nyendete maandĩko. Tũcoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ tũtikararagie mohoro marĩa marathagwo nĩ anabii. Biũ wĩra-inĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũcio. Na nokĩo twacoka mũthenya wa ũmũthĩ no ngatĩĩa ciugo icio na ngagũtĩĩa arata itũ arĩa megũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mũtũrũmagĩrĩra twĩna mũtungatĩri Josiah. Ngai witũ aromũrathima ndingĩriganĩrwo
ni ati mutungatiri Josiah ni araka kigongona na Sunday ya gatatu tariki 16 mweri wena manie tu ndamwihoya tondu kinyuthi ndenjaga ndamwihoya on behalf ya mutungatiri muthuri uyu ma ahoyagira wega ona tuma ha tuthiaga ngari ni tukahoya akanyendithiria wega hindi wengi anjirire ru nyaje gucokia ngatho tondu studio iho atuhunjirie gito tutige gucokia ngatho tondu gwekeka ni tucokagie ngatho na tutekikite ugakorwo ya ni urihite thiri ucio ngai niwe wina thiri wako imagine mucumari kiro imwe ithu tutirarega ifati rimwe tutirarega gathimiti kamwe karauma 650 tutirarega muthuri uyu ndungata ya ngai akire ngai kigongona na tucoka tukiuga to nginya ukorwo wina mbia namba ya thimu ya mutungatiri hau muhurire umwendithirie wega ni tondu no korwo rurimi rwaku ni rwa kurathima ni tondu no korwo rurimi rwaku ni rwa kugweta maundu magekeka mwaririe tu ciugo njega nigetha twakire ngai kigongona ni aheanaga namba yake ya thimu hau moto ya mitambo yandike ukiigaga nduga ni ngai muthingu na ni ngai mwihokeku na ni ngai mumandu na ndahana mundu wathi niguo ndogeithia andu aya hallelujah andu aya arataitwo na arata mwathani ni twamugeithia na ngithi cia wendo wa Kristo ngai amurathime ngai amwike maundu mega utugi wa ngai ugie hamwe na inywe twamwendithiria kirathimo ni tondu ni woyaga chance yaku ugatwirorera ukarora maundu maria turaria ugatuhurira thimu ugakomenti haria ugacira arataku he mutumia wetagwo Florence ucio anga huduma yake ni gucia na andu anjiraga ona kihunjio taru giki kia Psalms 33 kira twirega kuhunjia acite na aratake me Kenya na mena ku mabururi mananja na agacoka kamera na inywe mucie na aratanyu na nikionaga ringi channel ni rathie ikuraga na ni turathi tukionagwo ni andu aingi muno tondu kuri na arata itu mundu aigua horo anaga ta mutumia uria Musamaria ni kumagaria injiri tondu hoy mutumia ucio Musamaria akorwo githimaini erirwo ni Jesu maundu make ona Jesu ndamurie thima tura-ini ukaihe athire ihenya ukai muone munabii unjirite maundu makwa mothe nyakigo kia ngai kiuga mutumia ucio niwe wacokaniririe kirindi kiria kinene muno tondu andu mokire ngiri na ngiri magioka kuona munabii ucio na hau andu aingi muno makihonoka na magitikia Kristo koguo ni wega onawe wona video citu wathikiriria mahunjio maitu makurathima tiga gukira we wika ciana arataku mere ma comment ma subscribe na ni ukuona nawe kiama kia ngai na channel ino ithie kimenyekaga ni andu aingi muno na ngai ni agukurathima na wike maundu mega tau ni njoyaga thimu yakwa andu ari othe ndina WhatsApp ngamandikira watch na subscribe no menyithie your friend magathi mekete ugo after deka nini ni ukuona channel ino ya rama muno koguo ri tukumuhoera ngai atwarane na inywe muno na tutikumutiga tondu uyu ni mwaka witu na ngai amen ngai arathime Florence muno ni tondu woguo ekaga uhoro wa ngai uhana mai thira wi munyotu andu aria maoina mana roho wa ngai ni wigua gukenda mundu ucio ngi nake anyotoke tondu ngai witu ni mwega ngai witu aburathime muno nigetha muthenya wa muthi tuheo kiugo kia ngai na nijue mutungatiri roho wa ngai ni akuhariririe nigetha ona ithui tukorwo na kiugo kiu winakio urenda gutuhe otherwise karibu sana ngai witu akurathime muno na ngai witu agwike maundu mega akuhe favor akuhe gwitikirika uhako wake ukorwo iguru riaku ni tondu ngai witu ni mwihokeku asante sana ndingirigwo ni gukwira we smart very smart thank you although we were ni hindi ciothe na to chati ile ndwere neriri wa ngai uyu endewe gitutia kinya tukiuga thakarite wira nakwira withabu yeni ati maguta ni uhakaga ngaikara ndi mururu we nderwo ni mami atiriri nguo iciwonaga andu makihumba iheanagwo ni ngai ni kuri mundu huraga shati kau kamwe kashati kamwe uguo gakoma rucini na ni kuri mundu ekira shati umuthi mieri itandatu itangithira akamicokerera niranyita tondu ori ena nyingi ni kuri mundu ungi nake wina nyingi cia goro no ndahetwo riri
wa gutuma cionekane ndahetwo ni kuri wi kamwoguo na umuragia gaka wagurire ku ni uri kamurutire smart ni na kena riri au no ariama uguo ndingiriga no ni gucokeria Ngai ngatho na kuga you are very smart wina riri wa Ngai tondu he mandiko twathomire hindi wengi andu ramonanagia kai Ngai wa mundu uyu hindi ria wikarite uguo andu ni marona Ngai wa mundu uyu amina tondu utheru ni mwega tukuo twega ni twega otherwise you are very smart maguta wi muhake ugaikara wi mururu karibu sana asante sana Mungu akubariki sana amen he mundu wirega gukomentia kaiga ni akenagio niwe muno ni undu urio cikanagia maundu na ihenya na we ni ucikanagia wona ukiuga ndathimo ngoya moko na iguru ni ndamburite maguta maku na ngamenya we ndungata Ngai hamwe nani na ngacoka ngatea Ngai tondu tuoka haha ri uinaga rwimbo ruthiete kuhana mandiko maria ndirenda guthoma na riu waiga atiriri nie ti nie ndimutigite ithuĩ nĩ inyuĩ mũndigĩte Ngai ndatũtigaga ithuĩ nĩ tũmũtigaga atĩ inyuĩ-rĩ ona mũtirĩ muoya ikinya rĩa gũcaria Ngai nĩ ũndũ wa ciana cianyu tondũ nĩ ciehirie Ngai no we no gũikara ũikarĩte hau ũkiuga ciana ici ciatuĩkire mbũra matũ no ndũramenya hena kĩrakaro kĩa Ngai kĩmakorete oya ikinya wĩ mũciari na nĩkĩo nderirie andũ mũciari nĩ Ngai ya kerĩ harĩ mwana na Ngai nĩombaga onawe oya ikinya ũmbĩre ciana ciaku mũtũrĩre na muturire umbagwo na ciugo cia kanua ndukanecirie undu ungi tondu na Jehova arugamire thino ndiari uria yari akiuga riu ni ngwenda kugia mutamburuko wa matu niguo matu magitamburuka ni kwaria aragia koguo ciugo cia kanua nicio ciombaga we muciari ona ciana ciakwa itirathi wega thie uherere Ngai mehia mao ona we mwene uherere Ngai mehia maku coka umombere muturire uria ungienda maikare no rutire Ngai gicunji na ni ukuona muturire wao ni ukwagirira na ciana icio ni igugukenia aciari aingi makorogo magitumika roho-ini wao mwiri na ngiroho-ini wa marakara tutikwenda kuga roho wa ngoma ni roho wa umwiri na roho wa marakara tondu turaga uga ici ciana itukitie maithe mao ici ciana ni ta cia ngoma ngoma ariha agikuhe ciana icio Ngai githi ciana icio githi mutionanire na muthuri guo mukigia mwana wa mbere ona wa keri na we githi ndui kuria ciana icio wacirutire hari handu wonire ngoma na maitho na wacoka wiga ciana ni ta cia ngoma niki uracikira gucirathira githi ndwagiceneana kwa ngoma tondu ni ciaku na we wi Ngai taru Ngai angiuga inyu andu amuhana ngoma ri agituneana kwa ngoma direct na ngoma ngiumira na he amomore no the othe ithire tondu Jehova iga inywe muri ango koguo ngoma no gukangiuka atuete tondu ithe witu ni atuneana moko-ini make no Jehova ndari hindi anaria kinyume na Jehova ndari hindi anatutiganiria ithuĩ niki tungikorwo tugitiganiria ciana citu ithuĩ niki tungiaria tugitagiria ciana citu ng'ombe ino ni ng'ombe ya mwana ino ni daimono ya mwana ino ni whatever undu ucio uraratha ni ukakinyanira no ru no umenyire mehia maku uthie mbere ya Ngai na igongona uge ni nie ndaigire no ru ni ndoka kugukwo tondu mugamba muge ugukagwo nongi riu ciugo iria waririe uthie uciugukwo na uciugukwo wina gicunje gia kugukwo ciugo icio na nikio hindi ria kwari na kamweretho ndakenagirira uhoro ucio nie ndathia kunjia tumieretho-ini tu muno ona okorwo twakire na bituko na barakazi no ni ndakenaga muno tondu ni hari handu twakinyaga tukaiga atiriri riu mundu ucio agakirwa atiriri mami ni njui ni ndakuhiteirie mami ni ndaimeire ndirisa mami ni ndathire ngiye igwa ciene mami ni warihirio irigo riene mami ni warihirio maembe mene ni undu wakwa mami ni ndoka kuhera na ni ruwe mutungatiri ukaigatiriri mam tondu mwana waku ni akuherera ri nena bahasa ena nguo hacia ukahumbari mam riu nawe ugukwo ciugo iria waigire cia marakara mutumia ucio kona igate kana muthuri ucio na ni mwana wakwa ni ndaiga rathimwo ni ndakena ni kuona wina arata ingi ni ndaiga rathimwo uriumaga rio riaku ni hundukiro Ngai ari rathime riu kuria wana ndakaria ni ndakurekera na maundu maria wekire kinyume na yuiri ni twakurekera ona okorwo wahikanire tutekwenda kana wahikire tutekwenda ukirega thukuru riu ithuĩ ni twahona uguo watuika ona we wikagwo uguo riu horo ucio ni wari mwega
wega muno tondu ona micie mingi ni arugamire muno na atumia ingi makirathimwo na ni ndenda gukwira tondu atumia nio mari akamweretho na andu mamenye spirit ni rutaga wira urore muno bara ugitwarithia ngari urore ni amena makari ma hinya na manene ni atumia ucoke uthie micemanio-ini wone ni amokaga mena ifeti cia sira machina iratu ni atumia mena riri munene muno ni atumia very true uwacoka wathi micemanio ya thukuru taru kungitano mucemanio wa secondary atumia ni omokaga marehete ciana ciao na makari ma hinya hinya athuri mathiara kari karacukumwo na karaga kuruma ni tondu atumia aya ni mamenyire guthi kwiyethera irathimo hari aciari ao riu ucio ni undu wekikire riu uriagirwo na riu na ithu athuri ri ni tukwenda na ithu twirurumure na nikio uronire ndakinya ihinda ndathie kuona muciari wakwa na ndirathio kumuherera ndakimwira mami tutingiega handu twarakaranirie ndekera na undathime akindathima ngimweka basara ngimwe nguo na ngikoria ndekire na ngikena muno ni kuona ageni ni mayura nja yake ni wega muno ciana tondu no mwitwirораgira cokia makinya na thutha nawe uthiwire mamwanyu uguko kuria ndakurakaririe tie gutinda guku Nairobi ugi struggle urandikwo wira after mieri iri ni ubutirwo urandikwo wira after mweri umwe ni ubutirwo urahika guku ukaigatwo guku ukaigatwo thie urie kiriko na mamwanyu tondu niwe Ngai yaku ya keri thio umurathime nwina igongona ria kurathima muciari mwire mami uga kiugo gia kirathimo mutumia uye na uge wa Ngai ni akwaria kiugo kia ombi ombe muturire mwega ka mburi nie ndina maguta ni no ngombere muturire mwega na no ngombere muturire muru tondu ingikuruma ni ukurumika ni undu wa maguta na ingikurathima ni ukurathimika na nikio ndoka mitambo-ini ni ngeragia muno gukurathima tondu nie ni ndiyui ciugo ciakwa no kumbire muturire mwega hangikorwo he ngoma igeta ndugakira hana na nie ngaiga ni undu wa hinya wa ritwa ria Jesu ni ugukira handu hau na ni ugutherema na ni ukwagirirwo ni mahinda koguo ri ndiria ni uriga ati mutungatiri Josiah arathimo ni njoyaga moko na iguru ngaiga amina tondu ni ndiramenya maguta maria winamo mena uhoti wa kunyumbira haleluya na nikiona rimwe tuimaga mitambo-ini ri na andu matigakiigwe ri thianga kwira atiriri turie karaji ni njui ndugicirie ni mbeca ngoragwo nacio aca ni njui ni kirathimo thingataga ni kirathimo thingataga tondu nwandathira ndathimwo ri ndibatie gukira uguo mundu wa Ngai ati njuga emeni ndibatie gukwira mundu wa Ngai ndukirie kanyama uyu waria wereruka kugatire rathimwo ringi na riu kirathimo kia mundu muhonu giukaga direct na nikio Paulo erire andu aya ndamuhe cia mwiri ndamuhe cia roho na inyue hei cia mwiri ndukone mahunjio maya uga mahunjio cio ni ahunjia wega muno mutungatiri ucio na kamburi ni maria undu wa bata muno ati ucoke ukirio uguo tumira kamburi raji tumira muhunjia raji nigetha kiugo kiu twaria ri gituike kina umbi thiini waku tondu gutire kindu kingiumba ciugo cia kano itiumbaga kindu hatare na igongona ria kumba aca no nginya hakorwo na muhothi na nikio wonaga Ngai aigaga uhoro wa mihothi muno uhoro wa icunje cia 10 uhoro wa kwirutira magongona tondu ni endaga undu uria mwahoya ri mukaurutira igongona nigetha igongona riu rigakumbira koguo nikio turaiga atia atumia murathimwo muno ni Ngai ona korwo turi arume tondu inyui ni mwamenyire hitho gatene muno tiga kiundu kiu giacokire gukaguthukio ni andu matariega na matari na meciria mega tondu andu aria mambiririe uhoro wa kuga ni magira kirathimo na mucii no menye nginya mugiku ni igete ngumo njega yumaga na mucii na kirathimo kiumaga na mucii no thie kukanako kirathimo no kioneire mucii nikuo kundu kuria kwega makiria riu ndenda kuga atiriri na ithui kwa Ngai ri ni tuthie na njira iria ciagiriire nigetha twamukire kirathimo na let me tell you na niguo nderie mundu ungi ndiramwira nuona uguo andu maturaga mahoyaga hindiria ukamenya thiri ya Ngai na guikara na Ngai urihoyaga ukona
tari undu wi raithi muno ona ndukagĩa na mũng'eng'ano mũnene tondu ũrĩgwetaga ciugo Ngai akahingia tondu Jehova nĩ arona mũndũ ũyũ nĩ twaranĩte nake wega na mũndũ ũyũ ndarĩ na ũndũ angĩthitangĩrwo nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko tondu tũgũthoma maandĩko maraihu hanini na nĩgetha tũthiĩ tũiguĩte kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ wa Ngai age kũrathimwo na kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ wa Ngai arathimwo tondu ithuĩ tũgĩũka haha mĩtambo-inĩ ĩno andũ a Ngai kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tũgeragia kwambatĩria ngoro cianyu nĩgetha mũtũngane na kĩrathimo kĩa Ngai tondu haha nĩ tũragĩtia mũhothi atĩ tũkiuga tũkaga twahunjia nĩgetha mũtũhothere o ndagĩka ĩno haha nĩ hakĩrĩ ciondo cia mĩhothi no haha tũkaga tũmwĩkĩre ũũgĩ ta ũrĩa augire atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrehagĩra mũndũ ũũgĩ na ũmenyo nakĩo gĩgatũma ũcangarare ta riũa nĩkĩo tũroka kwaria na ũmũthĩ tũgũthoma Hagai 1 tuigua ũrĩa maandĩko ma Ngai megũtwĩra na nĩ njũĩ tutabarikiwa na tutaendelea kabisa katika jina la Yesu na niĩ no nyende andũ aya kuma ũmũthĩ ona o matuĩke ombi a mĩtũrĩre yao wĩũmbĩre maũndũ marĩa ũngĩenda mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku wĩũmbĩre na ndũkeũmbũre no momore marĩa moru na ũmbe marĩa mega ona Jeremia arakĩrirwo kuma ũmũthĩ nĩ ndakũhe power ũmomore ũgĩakaga ũmunye ũkĩhandaga ũharaganie ũgĩcokanagĩrĩria onawe ndũkĩamũkĩre that power ũmunyage ũkĩhandaga ũkamunya maũndũ marĩa moru nginya harĩ ciana ciaku harĩ your sister harĩ your brother tondu wa rũmena rũu rũkorwo mabamĩrĩ-inĩ ũmunye nginya kũrĩ aciari aku ũhande maũndũ marĩa mega tondu wĩna power we nĩ kũhanda ũkũhanda ũcoke ũrekererie igongona rĩa maũndũ mau wahanda nake Ngai akinyanĩrie ta thoma maandĩko macio o hau kuma kĩambĩrĩria na tũgũkinya harĩa Ngai agũtũhotithia tondu to nginya tũrĩkie yothe no nĩ twamũrongoreria wega wa Ngai no tugi wa Ngai amen nĩ Hagai 1 twambĩrĩrie o hau 1 ĩrauga atĩrĩrĩ mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte o mũthenya wa mbere wa mweri wa 6 na mwaka ũcio ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩrĩire Zerubabeli wa Shealitieli Farothi wa Juda na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii makĩrwo atĩrĩ Ngai aragiona nabii agĩkinyĩria nginya athamaki message makĩrwo atĩa igĩrĩ kauga atĩrĩrĩ Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti kinyu kwĩna andũ maraiga ũguo hitha ici akĩrĩ andũ aya maraiga atĩa akĩrĩ andũ aya maraiga atĩa hatinerwo andũ acio makiuga harerwo atĩrĩrĩ Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ hatirerwo Jehova mũnene wa ita aririe nĩ thaa ici nĩ wenda kũngenia mũno that's it Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ andũ aya moigaga ti maugaga moigaga ihinda rĩrĩ tũrĩ atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti kinyu Josiah ũraiga twake kanitha na inda ti kinyu ndũreke tũikaikare itakĩrĩ ikinyu nĩ ciana tũgũthomithia kana nĩ nyũmba tũgwaka niĩ yakwa nĩ njakĩte na ndĩrĩ o mũkombori na heagwo toro inda ti kinyu Jehova nĩ ararakara nĩ ũndũ wa andũ arĩa maigaga ihinda ti kinyu rĩa gwakĩra Jehova nyũmba ihinda ti kinyu rĩa gũtungatĩra Ngai reke nyambe ndĩeraha reke nyambe hiũrie kĩrĩa mwĩrĩ reke nyambe enjoy thĩ ĩno nĩ ngeciria na hau thutha ũhoro wakwa na Ngai andũ aya maigaga ihinda rĩa gwakĩra Jehova Ngai nyũmba ti kinyu nĩkĩ gĩgũtũma uge ũguo na Ngai akũmbĩte agacoka agakũhe meciria mega agacoka agakwĩhokera onakorwo no kahinya kau kanini wĩnako ndwarahũke nĩgetha ũgĩe ngwatanĩro na Ngai tathi na mbere ithe tukauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jehova nĩ acokete kwaria Jehova acokete akaria na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ anga rĩu mũtigĩikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuĩ ene
igemetio na mbaũ nyingĩ njega no nyũmba ĩno yakwa yes ĩikarĩtie nĩũranyita niĩ maũndũ marenda kũndĩ ĩikarĩtie yani nginya harĩa yakĩtwo gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ĩrĩa nĩ nyũmba ya Ngai kanitha nĩcio ciakagwo na marebe nĩcio ciakagwo na marebe thikĩrĩria ĩhana ta Kigigi kamandĩko mau tũkũmathoma biũ nginya mena tha menatũhinyĩrĩria mũno mena tha nginya nĩ ũraigua tarĩ worerwo nĩ tauma haha gũthi kũrĩhio nĩ ũkũmenya nĩ ngoragwo na YouTube yakwa ĩtaga Apostle Josiah yes I know ndahunjagĩria gĩtĩ-inĩ gĩakwa na ngamenya rĩu rĩ andũ erĩ makĩhũrĩra thimũ makĩnja nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu ũhunjagĩria kĩhana atĩa marendi na mahoa iyo tice cia kĩrĩu nake ũngĩ akĩnjĩra atĩ Ngai pastor si wewe unahubiri huku kwangu juu hiyo kiti yako mimi hainipendezi hainicheki nĩ ũkũmenya kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ta makanda kwagire o rĩmwe ndiĩ ndahunjĩria hau tondũ nĩ marahota kũrũrania indo ciene no matirahota kũrũra nyũmba ya Jehova one rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrĩga atĩrĩrĩ anga inyuĩ mũtigĩikaraga indo nyũmba ciĩna indo cia mbaũ thaka mũno wathi gĩtĩ ũkarigwo kana kĩraimĩre igũrũ kĩroka tondũ ndũngĩciria gĩtumĩtwo na moko ma mũndũ nĩ ũrĩa gĩthakarĩte wotera nĩ kũrĩ rauga atĩrĩrĩ na mbaũ nyingĩ njega tathoma rĩandĩko rĩu rĩngĩ nĩ verse kĩ ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ verse 4 Haggai chapter 1 verse 4 yes anga rĩu mũtigĩikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuĩ ene igemetio na mbaũ nyingĩ njega ũreciria nĩ mĩhiano ĩhana atĩa we warora kĩwa drop kũrathaka warora itĩ warora masefu maya mariko warora mĩrango na rĩu tũraria ũhoro wa nyũmba iria ciakagwo cia ũtonga na ũtongoria ũrore mbaũ iria ihũthĩkaga kũu no menye nyũmba nyingĩ ta icio cingĩakwo rĩ ona indo ici ithondekagĩrwo gũkũ nĩ gũka ciũkaga haya yes nĩ kũrĩ andũ marĩkia gwaka nyũmba kĩndũ gĩothe nginya gĩciko nginya gĩtĩ no rĩrĩ nĩ kũ-importwo ũkaigua nyũmba yahũthĩrire mirioni 50 no indo cia nyũmba nĩ ciahũthĩrire mbeca nyingĩ gũkĩra kĩ nyũmba ĩyo nĩ ũranyita nĩkĩo maandĩko maya na rĩu njũria atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ĩrahũthĩra 50 million rĩ yes yakwo nĩ mũndũ ũmwe na ti nyũmba ya Ngai nĩ ya mũndũ ũmwe yes na kanitha ĩna andũ magana no ĩgũtũra harambĩ cia gwaka ĩtũre harambĩ cia gwaka ũgakora kanitha wĩkĩte harambĩ ta 10 na ndũrĩ ũrakĩka na nĩ wega twaria ũhoro wa nyũmba ĩyo na njĩra njega tondũ rĩandĩko rĩrĩ rauga atĩrĩrĩ igemetio na mbaũ nyingĩ njega yes mĩako ĩrĩa ĩrakwo thaa ici kana twaria ũhoro wa nyũmba icio ciakagwo kũu kũrĩ andũ arĩa Ngai ahete indo rĩ nĩ ũkoraga kwĩ nyũmba ta rĩu nyũmba ĩrĩa ĩrahũthĩra ciringi mirioni 100 rĩ nĩ nyũmba nene mũno na nyũmba ĩyo rĩ kũu thĩiniĩ rĩ nĩ gwakagwo nginya jimu nĩ gwakagwo harĩa kwĩna nginya sherofu nene na rumu ya njohi madainingi nĩ wanyita kwĩna counter ya njohi nyũmba thĩinĩ mĩhiano yothe yes nyũmba ĩyo no ĩhote gũkua andũ 300 nyũmba ya mũndũ ũmwe no igua nyũmba ĩno yes ũgakĩũria atĩrĩrĩ gakaunta ga kũiga njohi na stoko yako rĩ karahũthĩra rĩngĩ mirioni ta 20 ĩko ciakire kanitha kanitha ũcio ndũngĩkire mwega mũno na andũ mahonokere kũu na meitũrũre kũu mathathaiagĩrie Ngai kũu na igũrũ rĩtũiguĩre tha riũrie mbura ta rĩu kũmĩte ũũ ũreciria nĩkĩ kĩratũma wone Ngai omĩtie itu Ngai mũtikurĩrwo nĩ mbura-inĩ agacoka akarehe mĩrimũ ya mwanangĩko githĩ ti ũrĩa mũndũ eendete githĩ ti ũrĩa mũndũ ehũmbĩrĩirie kengwĩre nũĩ thoguo akĩaria ecokia no ũrĩre mũno thoguo atĩ maugire biũ nĩguo aciari maugaga na gũkũ mwaigire biũ Josiah maugire ngwĩre Nairobi ngwĩre gũkũ
Maugire ona kamutu ka ngima nä inyuä kai ndä wambe rore må thuri ä ndå ngiuma hau tondå nä å retigä å rona to ngä thiä kwaica ngari ĩgaragare haya kuma hau rä ngä rä mwä Nairobi no nä anegenaga mbere ya andå akauga atä rä rä nä mathire matindoraga kai rä u å gakinyagä rä rwo nä å horo no ngä mona baba wao arakuire nä ng'aragu kana baba wao ici agwaga bara ona mamu wao rä rĩu akomagĩra matangari no imagine rĩu Ngai agĩcomplain nĩ nyũmba yake na nĩwe mwene indo ciothe na nĩwe ũngiuga tũtũre muoyo kana tũkue na ũmenye Ngai ndangiuma igũrũ atĩ rĩu oke ethe mbaũ agũre mahiga ake nĩwe ehokera na kuna indo icio ehoka nĩ ũgwaka nawe waciroria gwaku no ũmenye mũtungatĩri Josiah haha nĩ ũkĩendaga na ũtekwenda either Ngai ũkũmwakĩra nyũmba acoke akũrage either ũkũmwakĩra acoke ũrĩe thĩna either ũkũmwakĩra ũcoke ũtonge either ũkũmwakĩra ũcoke wone wega nyũmba ya Ngai no nginya wake nĩ compulsory tondũ wa mbere ona angĩaga gũkũhe kĩndũ na nĩ akũhete muoyo rĩ angĩkũra ndigũkũhe kĩndũ nawe ũtũre muoyo ũtũre muoyo mawega marĩa Ngai ekaga mũndũ ona ndũrabatara gwaka nyũmba ya Ngai nĩgetha akũrathime gũkũhe tu muoyo gũtũma tu ndũkahĩngwo nĩ higa kũgũrũ ndĩkũrabatara wakĩre Ngai nyũmba atĩ he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ haha atũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata Ngai yani Jehova nĩwe ũkũheaga kahinda ga kũmeria mata kuma rĩrĩa tũikarire haha rĩ nĩ kĩndũ ndagĩka 10 na nĩwe nĩ ũmeretie matata maita 1000 na rĩu rĩmwe nĩ rĩitaga mũndũ agakua Ngai na atĩ ndũngĩaka atĩ tondũ ndĩrona ũrĩa Ngai agwĩkĩire niĩ njetereire thũkũme nyone mbia njakĩre Ngai reke nyone mbia icio njake Ngai koguo yani nĩ harĩ handũ ũbatiĩ kũrũgamia maũndũ wambe ũrorie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kai mwathani Josiah nyũmba ya Ngai nĩkĩ kĩratũma maandĩko maya tũmarie tũkaigua gũita ritho ona igogo rĩu rĩrombũka hau rĩkĩrĩraga ĩno wanjĩra ũndũ itarĩ ndeciria atĩ Ngai nĩwe ũtũheaga chance ya kũmeria mata akĩrĩ maandĩko maugaga atũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata arakũririkania atĩrĩrĩ mata mau no thi kũmeria makũrage na nĩwe ndũmenyaga nĩ kũrĩ maũndũ tũtatindanagĩrĩra mo gũbucia kũmeria mata rĩngĩ gũtinda ũgĩka ũũ ona kũhuhia maũndũ marĩa na nĩwe no ũthi gwĩka moko ũũ ngingo ĩrũgame mũkiho ũrũgame nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũhũthũ kwĩhũgũra gũtarĩ mũndũ wathire wĩka nĩwe wĩkaga gũcokana agĩkwama atĩ athire Kenyatta gwĩka operation gũcokana ĩkaga gũcokana koguo ona kwathamia kanua na kũhinga Ngai ũkoragwo hau nĩ ũrathikĩrĩria atĩ nĩwe ũtũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata tondũ kũu nĩ kaũndũ karĩa kahũthũ mũno atĩ akũmenyagĩrĩra ndũngĩhĩngwo nĩ higa kũgũrũ nĩ ũraimagini kai mwathani ndeciria ũhoro wa nyũmba ya Ngai na ũrĩa andũ mahũthagia na gũpuza tondũ ta rĩu rĩ githĩ gũtikĩrĩ na nyũmba nyingĩ mũno ciakagwo tondũ na nyũmba iria twakĩrĩa baba kũrĩa gĩcagi-rĩ tondũ gũtikĩrĩ andũ rĩ no anga cigĩikaragwo tondũ twĩ gũkũ Nairobi mũtiakĩre Ngai nyũmba ĩrĩke ndũreke mũndũ amenyage nĩ ya baba nĩ ndakire ndainũka nĩ ndĩmĩikaraga ngacoka ngoka rĩu harĩa nani harĩa wangeneria nĩ rĩrĩ atĩ ũrĩa baba gĩcagi aranegena agĩcomplainaga ĩno nĩ nyũmba ya tũra ĩnjuragĩra atĩ kwaura mũthuri ũcio akairĩrwo nayo nyũmba ya Ngai arabu nĩwe ũrauga atĩrĩrĩ githĩ inyuĩ koguo Ngai still nĩ arona ũrĩa tũreka atĩrĩrĩ nĩ thaa ici no nyũmba ĩno yakwa ĩno ti ĩrĩa ĩno yakwa nĩ ĩikarĩtie handũ nĩ ũrĩa ĩnjogi nĩ wathiĩ Nairobi ũkona makanitha maingĩ makagwo rũĩ-inĩ rũĩ-inĩ na kũu kĩanda rũĩ-inĩ kũrĩa gũtangĩakwo nyũmba cia gũikara tondũ no kũmomoke nĩkuo kanitha ciarĩte raini ũguo tondũ nĩ tuoire Ngai ndingĩhota kũmenya nĩ atĩa tũngiuga
no tuhoe Ngai atuhe uge ihinda-inĩ rĩrĩ twĩtĩkĩre gũcoka ũthamaki-inĩ wa Ngai tũgũtungate twĩtĩkĩre gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũgĩtungate tondu ta tene nĩ kũrĩ andũ merutagĩra mĩgũnda yao makahe makanitha na makanitha maingĩ ũkoraga makĩtwo ma Catholic makĩtwo makanitha ma Independent makĩtwo makanitha ma PCA na ACK na kũrĩ icagi-inĩ makanitha mau nĩ mĩgũnda maheirwo nĩ andũ aguka arĩa marĩ kuo andũ acio nĩ marĩ na gũtungatĩra Ngai na ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ kũrĩa yanatũrĩra kanitha kĩwanja andũ acio matũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai magacoka magatũra nĩo atongu mũno nĩ ũra address rĩu ũrĩ ũmwe ũkĩũĩ na nĩ by the way na kamũgũra gitũ nĩ kaĩ kaigĩrĩ na baba wanyu arutĩte nuthu akĩneana wakwo kĩgongona-inĩ rĩu na inyuĩ rĩ ta wĩrore we Kambũri Rora Simon K. Yes. Rora yours historia wina. Biriha Maina. Yes. Rora wini wake ni tofauti muno na ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Ni mũndũ winaga ciugo cina muoyo. Yes. Na rwĩmbo rũbange muno wega muno. Yes. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ ciana cia maithe marĩa marutire mĩgũnda yao yakwo kanitha rĩ ciana icio ikoragwo ina riri na reke ngĩkwĩre we na Simon K na Biriha na arĩa angĩ mũciaranĩirwo nao weterere kwanyu kume pilot kume madagĩtarĩ kume mawakiri kume arimũ kume ahũri biacara anene muno rũciaro-inĩ rwanyu nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩekirwo kĩega nĩ thoguo koguo inyuĩ mũgũtũra mũrĩagĩra matunda marĩa baba wanyu ahandire ũthamaki-inĩ wa Ngai ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ na nĩguo njĩrĩga kũria andũ angĩ nĩkĩ we wĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩngĩtũra kĩaragĩrĩria rũciaro rwaku rĩu baba wanyu nĩekire wega mũno agĩatũra mũgũnda na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ ũndũ waku mwena Simon tondũ nĩ mũrathire na mũrairigĩra kanitha wa Ngai na rũirigo rwa ihiga na mũrathakaria nyũmba ĩyo ya Ngai koguo na inyuĩ nĩ mwahanda kĩndũ gĩgũtũra kĩaragĩria rũciaro rwanyu nake Ngai arĩ matu-inĩ arona ũrĩa mũrerutanĩria atĩ ndũnoya tũrũri na wathiĩ kũhanda na macororoma atĩ rũirigo rũmere rũcehagwo nĩ ihiga warũgamia nyũmba ya Ngai ĩgĩe na riri ũrĩa ũngĩenda yaku ĩgĩe na riri kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ githĩ inyuĩ mũtikaraga nyũmba ciakĩtwo wega na mbaũ nyingĩ mũno cia goro na ikagemio no nyũmba yakwa nĩ ĩikarĩtie harĩa kando na ĩng'ang'ĩtie kawerũ-inĩ ĩhana Kigigi tũkarie kũdefine rĩtwa rĩu Kigigi Kigigi ti kĩndũ kĩũru kĩndũ kĩna thithi nonaga nyũmba ingĩ ciaikara ona ũngĩrwo thiĩ ũkome kanitha-inĩ ndũngĩthiĩ tondũ wĩna marima nĩ ũrona nĩ ũgũcũthĩrĩrio nĩ mũndũ wĩ nja na nyeki cia yerũ no umĩrĩrwo nĩ kĩnyoka kĩingĩrĩire harĩa kona-inĩ ĩrĩa ciũra thuraku no ciũke nyũmba ĩyo ndĩ security rĩu akakiuga atĩrĩrĩ nyũmba ciakwa nĩkĩ mwaciiga ihana Kigigi nĩkĩ ciaiga kando nĩkĩ ciahana tarĩ cio njarĩre nĩ riũa rĩu ũmenye hĩndĩ ĩrĩa Jehova akinyĩte ihinda ta rĩu rĩ no eke kĩũndũ o gĩothe ihinda o rĩothe na ti kĩũndũ kĩega nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa riũa rĩrĩ reke twĩre andũ tondũ tũrĩ haha tondũ tũrĩ anabi a Ngai twĩre andũ maũndũ mangĩ maratũkora ithingithia igoka ikamomora mĩako mĩnene mũno na mĩega nĩ andũ matirikĩte Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtũhe plan cia gwaka makorova Ngai ndangĩtũhe plan cia gwaka ngari icio icoke itũnine manyũmba macoke mamomoke ũguo Ngai ndangĩka ũguo Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ Ngai ti mwanangi Ngai ti mwĩkinaĩ aca no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ gwĩcokia na nĩkĩo araiga niĩ rĩ nĩ nyonete nyũmba yakwa ĩhana ta Kigigi na inyuĩ mũgaka nyũmba cianyu thaka mũno rĩu Jehova agoka agacithingithia tondũ nĩ ararigwo kaĩ mũndũ ũyũ akĩendete o nĩkĩ araga kũnũmbũya nĩkĩ araga kũndungatĩra nĩkĩ araga kũnjakĩra nyũmba nĩkĩ ĩno ya andũ angĩ marũgamagia maũndũ makaiga niĩ rĩ reke nyambe hingio mũndũ ona akĩoya mũcara wake handũ ambe arutĩre Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 ambaga kũbanga maũndũ make akarĩha nyũmba ageka shopping ageka atĩ ũngĩ akoya cia kũgũra nguo rĩu ona agĩũka kũririkana gĩcunjĩ gĩa 10 mbia nĩ ithirire akaiga nĩ ngarutĩra Ngai mweri ũyũ ũngĩ mweri ũcio ũngĩ ũgakorwo na tũmathirĩ tondũ nake Ngai nĩ akũrekio ũkorwo na tũmathirĩ tondũ arutire tithe oka kuoya tithe yake tondũ Ngai nĩ amĩoyaga by force rĩ ũgakora nĩ wambĩrĩria
kwambĩrĩria gũkwama ũgacoka ũkore nĩ wahobokerera handũ tarahota kwĩruta na hau nĩho andũ aingĩ morĩire makaiga nĩ kũrogwo marogetwo makaiga nĩ kĩrumi kĩmakorete no reke ngwĩre ona ũngĩrogwo na wĩ mwĩhokeku mbere ya Ngai na nĩ wakĩire Jehova kĩgongona na nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrogi ũcio ndũngĩruta wĩra kĩrumi kĩu gĩtingĩkũnyita tondũ Jehova nĩ arĩ gũtetagĩra tondũ kĩo kĩa Ngai kiuga mwaruta icunjĩ cia 10 rĩ ngũkũma memenyi ngũme cianangi njeheria ũruehere thĩinĩ wanyu njoke hingũre mĩrango ya matu-inĩ ndĩmũitĩrĩrie irathimo nyingĩ nginya mwage handũ ha kĩngĩigwo nĩ ũrĩa kĩingĩhĩte Jehova ũyũ waragia ciĩranĩro icio nĩ wama no tũngĩthiĩ kinyume nake rĩ nake nĩoĩ kwĩrĩhĩria ta tũthome maandĩko macio ĩkauga atĩrĩrĩ ithano tondũ ũcio Jehova mũnene waita ekuga atĩ Jehova mũnene waita ekuga atĩa wĩciriei wega mwĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ mbere yakwa tigai gũthiĩ na mĩthiĩre ya kwĩyenda cokai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rekei tũtungatĩre Ngai rũgamia maũndũ maku nĩ tondũ wa kũrutĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 na wone ndũgaconoka ihinda-inĩ rĩrĩ tathi wakĩre Jehova Ngai nyũmba onokorwo kanitha ĩrĩa ũthiaga nĩ njake nĩ yakirwo nĩ angĩ we nawe geria kũgũra itĩ kanitha ũcio okorwo nĩ kanitha wĩna wariĩ ndũkĩgũre screen kĩmwe nĩgetha arĩa me thutha monage ndũgerie gwĩka ũndũ nyũmba ya Ngai ũmĩthakarie ndũgũra makatĩ-inĩ ma ndirica ndũhake mwena ũcio ona kana ũkĩhake rangi ũcokererie ona kana ũgĩcenjia mbarupu icio ciho wĩkĩre cia kĩrĩu nĩgetha wakĩre onawe Jehova nyũmba ũnyite itemi kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa atĩ mwĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ Jehova nĩ araiga twĩcirie wega na nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha twĩcirie wega tũtige kũrakaria mũtũmbi tũtige kũrakaria Ngai nĩgetha tũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩkenia Ngai ithathatũ ikauga atĩrĩrĩ nĩ mũhandĩte irio nyingĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩa nĩ mũhandĩte irio no thome nĩ mũhandĩte irio nyingĩ Jehova nĩ arona ũrĩa andũ mahandĩte no mũkagetha o tũnini Jehova araiga nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo itũ tũhandĩte irio nyingĩ no tũkagetha tũirio tũnini gũtirĩ kũgetha nyingĩ tiga gũtinda ũkĩaramia makũmbĩ ũngĩkorwo ndũrĩ wakĩra Jehova nyũmba ũngĩkorwo ndwĩrutagĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 tiga kwaramia makũmbĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga nĩ kũhanda mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini andũ a Ngai tũtiraria ũguo atĩ nĩgetha mũtũhe mbia aca tũraria ũguo nĩgetha tũkũhĩgie weherere marakara ma Ngai haleluya nĩgetha wahanda nyingĩ ũkagetha nyingĩ no kiugo hakia Ngai nĩ basi ĩrĩkũ wathoma ndathoma vasi rĩrĩ ndathoma vasi 6 ĩraiga atĩa nĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini mũhandĩte irio nyingĩ na mũkagetha o tũnini ona kũrĩa nĩ mũrĩaga no mũkaga kũhũna ona kũrĩa mũrĩaga no mũkaga kũhũna tiga kuga atĩ niĩ njokete kũrĩa na ndirahũna ũkarĩa gĩkĩ nĩ Jehova arenda ũrĩe mũno gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũngĩmũrutĩire gĩthirĩre kũrĩa-inĩ ũrĩrĩaga na ndũrĩ ũhũnaga ũkona kamũndũ karĩire no gatirĩ riri na nĩwamenya kwaga kũhũna nĩ atĩa kwaga kũhũna rĩ nĩ warĩa bado no ũrarwara bado homa yoke gakũnyita bado kĩpindupindu gĩoka gakũnyita bado ugakorwo wina mathina ma mwiri we uhanaga ta mundu wanyitirwo ni murimo wa mwiri ni tondu we mwene nduri wakira ugeciria uri ungiakira Jehova nyumba nduri wakira ugathi nginya ugetwo mugeni wa gitio kanitha ta imagine kwi mundu uturite miaka 50 thiini wa thi ino na ndari atuika mugeni wa gitio kanitha-ini ndari atuika mugeni wa gitio na mugeni wa gitio no atuike na 2,000 ona 5,000 ona 10,000 ona milioni mugeni wa gitio wethi witwe mugeni wa gitio uga mutungatiri ngithi nduri na kanitha ritari nyandika mugeni wa gitio we warugama 2,000 andu mathekere warugama na 2,000 andu mathekere ngaida anatheka atuka mugeni aruta 2 nake no wa magegania reke maiyo wa magegania another harambiri ukaruta 100 tondu kiria kinini wina kyo wehokeka he Ngai Ngai ni agukurathima kiuke Ngai yatwira ati verse 6 agai imwe ati muhandite irio nyingi no mukagetha tunini no mukagetha tunini mukagetha tunini taru tuoka na kimwana kingi njira atiriri pasi tuona bebe na nuona bebe icio ria ciumetie methuka igacoka ikoma pio uguo niguo gicagi kurahanire o riria turahandira turarimira ri ciemia methuka ri
kũroimire riũa rĩrara thaa icio na kũngiura mbembe icio itingĩmera nĩ ciromire piũ rĩu tũracitemera ng'ombe ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ andũ nĩ magire kũrutĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ niĩ nĩ ngĩrĩ na ũma ũrĩa Ngai anjarĩirie tondũ Ngai nĩ anjarĩirie ndĩhingĩte ngĩhoya ũhoro wa mbura Ngai akĩnjĩra tiga kwĩhinga kũhoya ũhoro rĩa mbura we ũthiĩ ũrĩa no nyue tondũ riũa rĩrĩ nĩ niĩ njarĩtie nĩgetha ndĩrĩhĩrie thogora wakwa wa gĩcunjĩ gĩa 10 no nĩ atĩrĩrĩ arĩa mandutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na magakorwo marĩhokeku rĩ kwao nĩ gũkwara kwara riũa rĩa wega ona indo ciagĩa goro rĩ ngũmatwara rebu ĩyo ya kũgũra indo icio goro no arĩa matandutagĩra icunjĩ cia 10 no nginya ndĩmaherithie koguo thiĩ ũrĩa no nyue no mwaka ũkĩte rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2022 no mwaka ũkĩte 2023 rĩ mweri-inĩ wa kana nĩ ngareke kũgĩe na mbura rĩu no gũgĩetera njetereire nĩgetha Mũrungu ahingie okorwo nĩ akĩrĩkĩtie ihinda rĩake rĩa kwĩrĩhĩria rĩu nĩkĩo waigua atĩrĩrĩ mwandĩte na mũkagetha tũnini mũrĩaga na mũtihũne ningĩ kũnyua nĩ mũnyuaga no mũkaga kũnyotoka kũnyua nĩ mũnyuaga na mũkaga kũnyotoka hau hena ũfunuo mũnene mũno no nĩ tũthome maandĩko maya rĩ tũtikũtaũra mũno no andũ nĩ maraigua atĩrĩrĩ no nĩ mũnyuaga na mũkaga kũnyotoka we wĩthime mũno ũnyuaga na ndũnyotoke na tutiraria ũhoro wa kũnyua njohi tondũ wa andũ no mathina kũu nĩ ũnyuaga nginya maĩ na ndũngĩnyotoka ũkahe ũhoro rĩu nĩ kũnyua na ndũnyotoke nĩ kũhe ũhoro na ndũngĩgũteithia ũkarathĩrwo thĩ ũrathimwo ũkaga kũrathimwo tondũ kĩrĩa ũranyua thĩinĩ waku gũtirĩ na kĩndũ gĩa kwamũkĩra rĩu koguo na werwo receive your blessing ũgũthiĩ ũrime-inĩ ona thĩna waku ona wagwa ũcoke ũkĩre na wĩrivarive na uge ngoma ciaku anyũrĩ irarĩ ũgacoka ũkĩre ona ngoma icio tondũ ũranyua na ndũngĩnyotoka kĩu Ngai arakũnyuithia kĩroka thĩinĩ waku gĩgakora mũng'aro ũtarĩ wonekana gĩkahurio nĩ mũng'aro ũcio na bado ũgatigwo ũrĩ o mũng'aru koguo we ũrĩhoyagĩrwo na ndũrĩ hĩndĩ ũgakwamũka ũrĩrathimithagio na gũtirĩ hĩndĩ ũkarathimĩka nĩ tondũ thĩinĩ waku kwĩna wĩici nĩ wĩiyĩte Ngai na mũndũ mũici ona gũkũ thĩ angĩhuria thimũ ugaga huyo akahũrwo na mahiga akarĩhwo mũcara wake wa wĩici nake mũndũ ũrĩa wĩiyĩte Ngai araika matu-inĩ nĩ maigaga huyo Roho Mũtheru huyo Jehova akaiga mwici rĩu we nawe ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ koguo nĩ batiĩ kwĩmenya nĩgetha ndũkanae kũrĩa wage kũhũna ndũkanae kũnyua wage kũnyotoka cokerera Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ ĩka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo nyũmba-inĩ ya Ngai na ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha ũtwarane na Ngai nake Ngai akũrathime thiĩ na mbere na maandĩko macio ona ningĩ mwĩhumbaga nguo na gũtirĩ ũkũigua ũrugarĩ kiugo gĩaku gĩtiakĩrĩhwo ũkugĩte atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wĩhumbaga nginya nguo cia goro na ndonekane ndarĩ na riri no rĩu haha maandĩko maiga atĩ ningĩ mwĩhumbaga nginya nguo cia ũrugarĩ na mũtigua ũrugarĩ rĩu koguo Ngai akumĩte gĩkeno thĩinĩ wa thĩ na andũ arĩa ũtũraga wĩiguaga marĩraga nĩ mĩtũrĩre yao kũritũha nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ akĩra Jehova nyũmba mũndũ ũcio ndarĩ agũra gĩtĩ kanitha mũndũ ũcio ndarĩ amenya kwĩrutĩra gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 atĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ ningĩ nĩ mũgũcoka mwĩhumbe nguo cia ũrugarĩ na mũtingĩigua ũrugarĩ koguo nĩ kwĩhumba nguo ciĩna riri no gũtirĩ riri Ngai angĩreka wonekane nĩ kwĩhumba nguo cia gĩtĩo no gũtirĩ gĩtĩo Ngai angĩreka kĩonekane mwĩrĩ waku no heho na sura yaku no kũhana ta sura ĩgũthĩtwo na tiangas nĩ tondũ we nĩ ũrakarĩtie Ngai koguo irakaro rĩa Ngai nĩ rĩũkaga na maũndũ tofauti na nĩgetha wĩmenye ũbatiĩ kũrora maũndũ maku ũrĩa marathiĩ okorwo kwĩna gũkwama wĩna kuo menya kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũtarutaga na menya harĩa ũbatiĩ gũthiĩ gwakĩra Jehova kĩgongona nĩgetha wĩiguithania na Ngai nake Ngai akwarĩrĩria arĩ matu-inĩ ũcoke kuona ũtugi wa Mwathani thiĩ na mbere ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mũcara wake mondo ndũrĩku ihoro aca maandĩko matingiuga ũguo hĩmo atĩ ũrĩa ũthũkũmaga ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mũcara wake mondo ndũrĩku ihoro koguo andũ arĩa mũtungatĩri kwerwo atĩ ndĩrakuonia gwa kambũri niĩ thũkũmaga na ndimenyaga kũrĩa mbeca ithiaga mbeca ciakwa itindeithagia ona ndarĩhwo mũcara after thikũ 2 ndirĩ ona ndururu ta ndorara-inĩ no wandogire
macio nimo mahoro riu tathoma hau ni vasikita mere haria thina wa uraihu vacino no iria no ino ya riri ya ni 6 bado o haria twanjire ni muhandite irio nyingi no mukagetha utunini ona kuria ni muriaga irio no mukaga kuhuna ningi kunyua ni munyuaga no mukaga kunyotoka ona ningi mwihumbaga nguo no gutire ukuigua urugari ningi uria uthukumaga ekagira mushara wake mondonduriku ihoro ni tondu wa kwaga gutungatira Ngai na indo ciaku ni tondu wa kwaga gwakira Jehova kigongona mahinda maya turiga ni turaka nyumba ya Ngai ri tarugama na ithenya riu tondu ni Ngai ukuhete chance na ni Ngai uratuma wiigue ati kwina kigongona kirakwo to ya indo ciaku ta heana kigongona ine kia Ngai tareke indo ciaku cia kigongona ta gwatia Ngai gwatio wone uria Ngai agukurathima finally tathi na mbere na kwirutagira gicunjĩ gĩaku gĩa 10 very true na ndugatigithĩrie kana nĩ kwambatwo kana nĩ gũikũrũkĩrĩrwo weta rũgama wĩ mĩhokeku mbere ya Ngai tanengera Ngai kĩrĩa gĩ gĩake nake akũnengere kĩrĩa gĩ gĩaku kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ nĩ mũthũkũmaga no mĩcara yanyu mũgaikia mondondũrĩku ihoro koguo we ũrĩnyitaga mũcara after 2 days ndũrĩ kĩndũ ni thiru na ti guthibitari wathie ti mundu wahe ndona kombithania no mbia ciaku ni ciaga kunyitia moko riu nigetha indo cia kunyitia moko nigetha waikia ngiri hwaini ukamikorerio ngiri thie kwa Ngai weke uria Ngai arenda gwikwo tungatira Ngai he Ngai gitio kiria gigiake na ni ukona utugi wake reke tuthio na mbere na guthoma fasi iyo mugwanja kauga atiriri tondu ucio Jehova munene wa ita ekumwira atiri wicirie wega uria mithire yanyu itari Jehova ni aratwe chance mwaririkani ringi ati verse 7 ni araiga atiriri mwicirie wega uria mithire yanyu itari inyanya kauga atiriri ni kaba mwambate kirimaini mugure mbao nigetha mucoke munjakire nyumba niguo njoke ndimikenagire ona ona njikirirwo amikenera ni arikiragirwo gwikirirwo kugano kurongorio uguo niguo Jehova ekuga kende kauga atiri riu hamba utige hau ha kwambata Jehova ariga ati mwicirie mithire yanyu uria tari ni kaba mwambate kirimaini mukagure mbao koguo Jehova ni arenda andu mambate kirimaini magure mbao cia gwaka nyumba ya Ngai na ti guthio kurogota mbao ni mbao hariririe ni mbao kugira kirimaini koguo ndukuga ati ndukwinogia na gwetha mbia cia gwaka nyumba ya Ngai winogie tondu Ngai ndaraiga ati thiwe hau woe mbao Jehova ariga ambata kirimaini wethe mbao cia kunjakira nyumba nigetha nyumba yo mukunjakira ri ndimikenere nigetha no nyumba yo tume ndio Ngai angiakirwo nyumba njega ri atio bururi uyu witu wa Kenya ri nake ni agwiteithia na bururi uyu na ni agutuma kugie na ituria mbura na kugie na riera ria kuhandaga irio na kumeria irio acoke atukumire mianangiko atuhererie ikuo cia ngoma acoke atuhererie mianangiko ya andu kuragana acoke atume ciana citu igacire ithui turi na ciana ithui turi bururi uyu wa Kenya ona ria methi cianja ni turenda kumera mwicirie wega uria mithire yanyu etarie mbere ya Ngai abatai kirimaini ni mwethere Ngai mbao cia gwaka nyumba yake thi kanitha-ini mwakire Ngai thi kanitha-ini mutungatire Ngai cokai mutuike ehokeku na kuruta gicunjĩ gĩa 10 nake Jehova agwikirwo ni undu ucio na atike na ithuĩ twigwatire kirathimo kia Ngai kende kauga atiriri ni gucaria mwacaragia umithio muingi ni guthi mwathire gucaria umithio muingi mugikiona o munyinyi Ngai akireke wone o cio munini tu ni undu wa tha ciake na riria mwainokirie ucio munyinyi na hindi ria mwainokirie ucio munini ri ngiugurukia na mihumo yakwa ni ndi Jehova ngiugurukia na mihumo yakwa Josiah uranyita ngiri wiu na niguo undunyete gicunjĩ gĩa 10 kaburi uranyita ngiri wiu na nginya ndunjakagira Jehova akigurukia kiria kinini tuonire
eka Jehova ndari therũ eni kũgũrũkia nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩtingĩcoka nĩ kĩagũrũkio rĩu kĩu ati tathoma basi ĩyo agana nĩtahotwo gũkinyia ĩrauga atĩrĩrĩ au kĩenda hena camai ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ gũcaria mwacaragia umithio mũingĩ yani andũ mathire gũcaria mamirioni ma mbia mũgĩkĩona o mũnyinyi mũkĩona makiri na rĩrĩa mwainũkirie ũcio mũnyinyi ngĩũgũrũkia na mĩhũmũ yakwa yes akauga atĩrĩrĩ nĩ niĩ Jehova mũnene wa ita ngũmũria atĩrĩ ndekire ũguo nĩkĩ andũ aya mandekere tondũ ndĩrona na magego ndekire ũguo nĩ ũndũ nyũmba yakwa noyo ĩikarĩtie ihana ta kĩgigi no inyuĩrĩ mũhũgaga mwerekeire nyũmba-inĩ o mũndũ erekeire nyũmba-inĩ yake ikũmi kauga atĩrĩ na haha hena bata mũno tondũ wa wendi ũcio wanyu-rĩ nĩkĩo ngirĩtie ime na irera itikoime matu-inĩ ndangagiria thĩ ĩrute maciaro mayo ningĩ ngagiria bũrũri mbura na ngagiria irĩma-inĩ kure ona ningĩ ndĩmwathĩrĩirie ng'aragu na ngomia ngano na nganina ndibei hamwe na maguta na ngaikara ta thahĩtie mĩgũnda yothe ndĩkae gũciara na ningĩ nĩ nyimĩte andũ mbura ona mahiũ mao na ngathũkia mawĩra mothe ma moko mao asa kĩunjũ gĩkĩ gĩkwenda gĩcĩo kira channel andũ matige gũtinda ona president witũ ũrĩa rĩ deputy president witũ Ruto-rĩ mũhecimiwa-rĩ matige gũtinda makĩgegana na thirikari kũbanga maũndũ makiuga nĩ gũthũkire nĩ ndeciria atĩrĩrĩ mũtungatĩri matithome maandĩko maya just ndeciria atĩrĩrĩ ciana citũ nĩiranyua mũno mũthuri wakwa atũraga anyuaga njohi mũciĩ wakwa nĩ waharaganire no athikĩrĩria tondũ andũ nĩ magire gwakĩra Ngai nyũmba nginya nĩeikaririe gũtirĩ mũndũ tamenyaga nĩyo mama tathikĩrĩria ngwĩre nona thaa ici tũngĩthi kwanyu tũkore kanitha ĩho rĩngĩ tuge nĩ kanitha wa Gathoreki nĩ PCA nĩ wa Kũrinũ wĩ mũthiru wĩna thoni na wĩna thithi tũtiugaga kai Kũrinũ agũkũ matoe gwake tũriuga karĩa maikaraga ĩri ĩno tamenya nĩ matingĩra makĩre Ngai nyũmba na kũu ũrakora kanitha ĩyo ĩna marebe mau na marima na boteva-rĩ mĩciĩ ya mahiga ya andũ itonga ciyũrĩte kũu na mĩgũnda menao mĩnene mũno rĩu-rĩ mĩgũnda ĩyo matikĩhandĩte kahũa icagi-inĩ icio matikĩhandĩte macani gatũra cira matikĩrĩ na ng'ombe matirĩhagwo wega kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩa nĩ niĩ ngirĩtie nginya ime na irera riure kuma igũrũ rĩũke thĩ ngacoka ngahana ta thahĩtie mĩgũnda mũkũhanda thahu ũcio thahĩtie mĩgũnda ĩyo mũkaga kũgetha na nĩ niĩ njagĩtie kuria mbura ngacoka irĩma-inĩ kũrĩa maĩ maimaga ngahũithia ithima icio tondũ inyuĩ mũhangaga ona Ngai nĩaramenya handũ hau mũhũgaga kaĩ ũtatangĩthoma rĩngĩ kuma haha kenda rauga atĩrĩrĩ thoma tu ngũgũthomera wega ona wenda gũthoma maita merĩ andũ maigue ngũgũthomera wega rauga atĩrĩrĩ na uge warathoma ibuku rĩrĩkũ ndĩrathoma Hagai 1 na andũ matithikĩrĩria ũhoro ũyũ na arĩa mekuona ũhoro macĩ irauga atĩrĩrĩ nĩ gũcaria mwacaragia umithio mũingĩ na niĩ ngekĩra hinya ũgĩthi kũrĩa kũngĩ ũgĩthoma ũkĩona wĩra mwega no indo ũracaria no Ngai agĩtũma mũingĩ mũgĩkĩona o mũnyinyi ũcio mũnini tuonire nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na rĩrĩa mwainũkirie ũcio mũnyinyi ngĩũgũrũkia
na mihomo yake ono cio munini ndogotuteithia Ngai nioka augulukia na mihomo yake ni kuhuha wena 500 uraiga kiundu gioka igathira tondu hari 500 ndunoya gicunji kia 10 kia Ngai na ndunoya igongona ria gwakira Jehova. Very true. Nini Jehova munene wa ita ngumuria atiri ndeki oguo niki oi mwathani ndeki oguo ni undu nyumba yakwa noyo ikaritie taki araturia kiuria agacoka agatucokeria answer nini nguria atiriri niki giatumire haraganio tonga wanyu niki giatumire nie ndimwagithia umithio niki giatumire mwathukuma mwana tunini njoke ndituhukie na ndituthirie niki giatumire ndehe mirimu iria mbia cianyu niki giatumire muhande mwage kugetha githitinie Jehova munene wa ita ndekiri uguo ni muramenya ndekiri uguo niki ni tondu nyumba yakwa ri noyo ikaritie ihana ta Kigigi no nyuiri no menya kigo kiu tikiega no nyuiri ni oigwa atiriri no weri no inyuiri no inyuiri no tithwe Ngai arera twi nawe anga nio tondu mwathani ma muhugaga ituigwa muhugo nduthi town wone andu mathi aya maimago ange magithio ange ne ndege marahaica mathi America ange marima America moke oya ndege wathi utakiire Ngai nyumba Ngai wathi wathukuma wona mbia na ndunakira Ngai nyumba Ngai wira waku no kuhuga mwerekeire nyumba-ini o mundu erekeire nyumba-ini yake tondu wa wiendi ucio wanyu ri haya riu no ni thireti o mundu tondu wa wiendi ucio wanyu ri nikio ngiritie ime na irera itikoime matu-ini na ngagiria thi irute maciaro mayo haya itoraigua mundu akiuga nawe ni ukumenya atiriri ni nie ni we ugiritie na riu ri thirikari irabanga gwaka dam ti uru ni wega ikagiria gwiciria uria ingika migunda imere magerie kuheana fertilizer cia hakuhe tuhu nginya riu kurabanga mayo mekurutwo Indian Ocean mathimicii no matiramenya maundu mothe no tuhu tondu ungikorwo andu matigucokerera Ngai na matigane na mithire o yao ya kwiyenda bado maundu macio matirioka kureke guni ningi ngagithia bururi mbura Ngai na ngagiria thi irute maciaro mayo ni Ngai witikiragia riu ni agiritie ningi ngathahia bururi Ngai agathahia bururi bururi ugathaha taru na guku mugoiri kundu gwetagwo Gitiri Kahuro nuraiguire atumia ri mekunyitwa magacinu akuru atene harogi ari jona gutiri undu moyo ona no korwo matamenya riu kiu ndurona ni kindu githa ni thahu age itura riu obviously gwakigia tondu riu mutumia ucio aheage kayaga na ni mukuru no Jehova aramuigete muoyo nigetha tondu ena mubango mwega nake no ewoya itemi wa mucina no ndeiguire muthuri wa mutumia mwe akiuga ate mekumugaruraga na kamuti yani we ni urona mutumia waku agicinwo agakuhia mwega akagarura na kamuti nigetha ari atumia amarika ma mami kwa gutweka ugo Jehova nini thahitie bururi ati wiga atia tathikiriria ningi ngagithia bururi mbura na ngagiria irima-ini kure ona ningi ndimwathiriirie ng'aragu na ngomia ngano na nganina ndibei hamwe na maguta kana timo murakigura goro na ngaikara tathahitie migunda yothe ndikae guciara na ningi ni nyimite andu mbura ona mahiu mao na ngathukia mawira mothe ma moko mao Ngai etekera guthaithika etekera guthaithika twagukaya turi thina-ini Ngai etekera guthaithika
maundu mangiti uhoro itheru na no nyenda ku address andu njugi atiri ni kuri andu mahuraga kanitha ni ndingithi kanitha ni cia tunyani ahunjia matuikire kuri mundu ngedero ni andikite Facebook ni ngai ni kanitha tumire ti ngai twatigire ona hatire na thina kanitha ti ya mundu yes kanitha ti ya mutungatiri kanitha ni ti yakwa yes we wikaga oguo uru ugatuma andu more we niwe ukorio we wikaga uru andu makora nyumba-ini ya Ngai makauga matigucoka guthi kanitha ni tondu woria kanitha andu maganire atungatiri mehia we niwe ukorio we nawe uraga nyumba-ini ya Ngai ukauga ati ndukuruta gicunje gia 10 kana ukauga ndugwaka ati kanitha ni ciihurire waganu we niwe ukorio mundu gwetwo mutungatiri Josiah ndungiuka gwitu kuria njeri ni baba na mami njure na ni mugai wa mucio cio yes mutige kou yes we wigwatagio kiwa kanitha atungatiri ni maganire ni manyuire njohi ni matharirie ukoro gathie ukiugaga ati nyumba ya Ngai ati mucietaga anga ni ngurunga cia tunyani hatire na thina no horo wa mani atiriri consequences icio twathomerwo haha andu ni makire Ngai nyumba tutigwo andu ni matige gwakira atungatiri kanitha andu ni matige gwakira atungatiri magongona kigongona kiu tikia mutungatiri andu ni makire Ngai nyumba no ndura ungenagia muno mutungatiri Ngai ndaroraga wakire atia ati ona wathire na mbairu ino ukibendedikitira nyumba ya Ngai ati maundu maria mothe mandikagwo nyumba-ini ya Ngai karamu kau gakiandika ni konagwo ni kamburi warutire karamu kau aheirwo ki migunda yaku ikaga kuthahio irio igakura mugunda waku Ngai akaga gukurakarira nyumba ya Ngai igatiga gutuika kigigi tondu nyumba ya Ngai ingituika kigigi ona kana wakite nyumba ya milioni 100 we mwenyewe ni agagutua kigigi kotara wakora nyumba nene ya goro nyumba ituraga heho andu acio uria mari tiguo mari ati uiguaga ona angi makiumbura na nyumba makaugaga we no kinyumba onaga mawira maitu ni mathukire imagine andu ni makire Ngai maandiko macio ti ma mundu taramenya uria arauga watu wajenge Mungu andu matige kuhuthia horo wa nyumba ya Ngai na to nginya wake actually to nginya wake no ni ugatengera ni tondu wa maundu mariku mau mathomwo hau ni tuteithie mutungatiri Josiah gwaka nyumba ya Ngai na hekigo Josiah agwetana ni kiega muno ni gia bata tutiukite ha kuhoya mbia tukite andu guthara maundu-ini maya twaria maya itungiakira Ngai nyumba andu aria menana guku mwena wa ruguru makire Ngai nyumba itherero makire Ngai nyumba ruguru makire Ngai nyumba githe Ngai ndaturiria mbura ni aturiria mbura guku ni mitambo-ini andikio kiigaga njigua matu no ndindikwo nayo ndindakwo niri maguru Ngai witu amurathime muno andu ni macenjie miikare tucenjie bururi witu ithu ni tugutuma nyeki ino irure ni tondu waria tugwika wega tucoke tutige kurwa na nyumba ya Ngai tithio tuoka nayo haharari uhoro wa nyumba ya Ngai na tutinerwo ati iye yokire thutha ni nyumba ya Ngai ucio wari kuo ona tene na nginyagia ona thaa ici nyumba ya Ngai ndirikaga nyumba ya Ngai ndiganaga tondu Ngai uyu wari kuo miaka mingi yathirire no akagirwo na ona umuthi no arakirwo ona njero iri goka no ikamwakira uguo ni twirutanirie ithuĩ riu twina hinya na twi muoyo gutanareho ruciaro rungi ruguka rwakire Ngai ithuĩ ihinda riria twina hinya tutikanacirithio riria wari na hinya ri ni wakire Ngai nyumba namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 ithuĩ tutiregete wa mucumari wa thimiti ona ngoro ni kateni ona ngoro ni rangi ngarani tunyitirire mutungatiri Josiah ageka kigongona haria Kayore na ndukariganirwo ni wiki ya gatatu
mweri wena tariki 16 na nä tå rakwä atä rä rä na tå gakå kaingä to nginya å korwo na kä ndå ona kå hå rä ra må tungatä ri thimå å mwä ni no nyende tå hoe nawe nä getha tuohorithie nyåmba ä yo nä twä tä kä rä te namba ya må tungatä ri ya thimå nä 07 22 22 44 44 47 47 85 85 no ndinenda kuongerera undu ungi ona tarakenda tuongerere ndareke urikirie tondu ne ndaigua we horo cio no akuingira piu na njira nene nini njui ndanaka Ngai arathime bururi uyu witu amen na he andu matige kwaria maundu mangithirikia Ngai matuhuhu no ikwe maundu andu mararia marathirikia Ngai na andu matige muhugo andu mathome maandiko andu macoke oguo waiga ati tiga gwakira mutungatiri nyumba akira Ngai tiga gutungatira mutungatiri tungatira Ngai na ngo ni uramenya fiu ndugwaka kira kwaria uru kira ki ndukarehithirie muro urehithirie ruciaro rwaku muro nyamaza kabisa na Ngai witu ni agukurathima amen asanteni amen